Nĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa ma. Hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na niĩ, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ. Nĩkĩo ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩno. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria mathĩna mathĩno. Mwathani agocwo, Mwathani Jesu agocwo. Icio nĩcio ciugo ciakwa iria ingĩenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya Mansaimo. Na rĩu bamĩrĩ ĩyo ya Mansaimo na andũ arĩa angĩ othe tũgĩtĩtwo gũkũ, gavana twĩtĩtwo kana twĩtĩte, tondũ mathiko matiĩtanagĩrwo, gavana wa Murang'a, Mheshimiwa Your Excellency Irungu wa Kang'ata, our former governor, first governor of Kiambu County, Gavana Kabogo, na atongoria acio angĩ othe ndĩrona kĩona gũkũ, MCAs arĩa mũkĩrĩ gũkũ, na Kristiano arĩa othe mũkĩrĩ kuo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno. Nyambe hoe thĩnjo nĩ gũka ndĩ mũcerere. Ndokire kũrĩa gwĩtagwo Kĩbĩbĩri gũtwarĩte mheshimiwa wa Kĩbĩbĩri aima na kaũndũ aranjĩtĩte, no ngoro yakwa nĩ ngwendete mũno mũno gũkĩra Caimo mathiko ma baba wao. Na tondũ nĩ ngwendete mũno, twaharakisha na program ĩrĩa tuma nayo yathira tene, na ndera ngoro yakwa no gũka gũkũ. Nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahinda macio mũthuri ũyũ araheanĩtwo nĩ Ngai gũkũ thĩ ĩno. Na njoke njuge na ndĩrerire Caimo, ndĩramwĩra niĩ ndakuĩrĩirwo tene. Baba akuire tene ndĩ form 2, mami agĩkua ndeka form 4. Ona matiatũrire mone ciana citũ, ithuĩ matiatuoneire nginya ciana. No nĩ ndĩrakĩmwĩra ndakamake tondũ gũtirĩ cukuru ĩthiagwo. No nĩ ndĩramũria harĩa marĩtaga andũ arĩa matarĩ baba, nĩ ndĩmwĩtaga tũgathiĩ nake nĩgetha athiĩ emenyeretie ũrĩa tũikaraga andũ arĩa tũtenanaga baba. Na rĩu koguo niĩ ũrĩa ingĩendaga kwĩra Simon no atĩ niĩ rĩrĩa ndandĩkirwo wĩra kwa Inooro, ndarĩ na program mũtwe ĩrĩa ndathomerete na maũndũ marĩa ndathomeire. No rĩrĩa ndathire gũ present program yakwa ĩyo ya kwarĩrĩria, ya kwaria mũhoro wa boy child, mũndũ ũrĩa wabangĩire ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmĩtwarithia nĩ Simon, na nĩ andeithirie mũno na kaũndũ karĩa niĩ mũndũ aranjĩka kega ndiendaga kũriganĩrwo. Na nĩkĩo nĩ njokagia ngatho mũno, tondũ ũrĩa ndamĩbangire nĩguo watũmire ngatuĩka kĩrĩa Ngai anduire, na nĩkĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ hotete gũkinya hau nginyĩte. Nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho na nĩ ngũkĩiguaga nake mũndũ ta ũcio ahurũkĩtie ithe nĩ ngũbatara mũno gũkorwo ndĩ rũgendo-inĩ rũu, tondũ andũ arĩa manakuĩrwo nĩ moĩ how important it becomes kuona mũndũ wagũkĩire rĩrĩa warĩ na bata mũno kana rĩrĩa wakuĩrĩirwo. Njoke njokie ngatho mũno kũrĩ andũ arĩa nao matwĩhokire na magĩtũhe gĩtĩ, na rĩmwe makaigua ta maũndũ matarathiĩ ũrĩa mendete, na rĩmwe makaigua ta matarĩ andũ akenu. No ũndũ ũmwe ũrĩa njũĩ nĩ atĩ, na ũrĩa ndĩretĩkia na ngoro yakwa nĩ convinced atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ egũtũgarũranĩria gĩtama gĩkĩ. Niĩ wabici yakwa njarie marĩa me makwa, tondũ nĩ kwaria marĩa me make, ndahoire gĩtĩ kĩa woman rep, mũkĩnjĩtĩkia na mũkĩhe kura 400,000. Na nĩ njũĩ nĩ mũĩ atĩ gĩtĩ kĩa woman rep gĩtikĩrĩ mbeca nyingĩ, no no mũhaka ikinyĩre mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa macinani. Na nĩ njũĩ andũ arĩa magĩkoretwo makĩrĩra ngĩthiĩ constituency by constituency tondũ mbeca nĩ ciakiumire, tiga o basarĩ ĩkinyĩte gũkũ. Na nĩ mũĩ basarĩ woman rep ndĩkoragwo ĩ nene no kanini, nĩ mĩhĩtũkĩirie through MCAs ya tondũ ĩkĩheagwo twana tũrĩa very needy, tondũ ĩbataraga kũhutia kana karĩ itũra rĩkaigua rĩkahutĩtio nĩyo. Rĩu nĩ ndĩkĩmĩgeragia kũrĩ MCAs aya, kana nĩ ndĩmĩgeretie tondũ tũheanĩte rita rĩmwe, rĩu rĩa kerĩ nĩ hĩndĩ ĩrokire tũhote kũheana. Maũndũ macio mangĩ no marakoretwo ngĩmwĩra, atumia nĩ makoretwo makĩrehe certificate nĩgetha tũhote kũ empower wĩra ũrĩa atumia mararuta, tũhe atumia hema cia magongona, tũhote kũmahotithia gwĩka maũndũ marĩa marahota gwĩka, na igũrũ rĩa mothe tũheane empowerment na makĩria kũrĩ mwana wa kahĩĩ. Nĩ mũĩ ĩyo nĩyo yarĩ agenda yakwa. Ndagĩka ta ĩno nĩ mũĩ ndĩna program twĩnayo haha rũĩ-inĩ ya anake maratũraga hau matengeretio mũno nĩ kanjũ kana nĩ county government, na nĩ maranjĩtire na ndĩroka na tũraria nao. Nĩ tũrũmanie mũno na thirikari ya county, na nĩ ndĩramerire kahinda gatarĩ haraihu Nĩ tũramathondekera kawoci hau makoragwo mathondekete hau maraingatagwo mũciĩ ũcio marĩ nĩho tũramakĩra kawoci na ndĩmarehere macini ya gũthambagia matige gũthambia na ndoo nĩgetha magĩtĩĩke tondũ o kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ mũndũrũme gũtũra wega nĩ gũtũra wĩna kanyamũ mũhuko na mũthuri wakinyia mĩaka haha nĩ kĩndũ mũhuko tondũ mũndũrũme ũtarĩ kanyamũ mũhuko ĩyo nĩyo ĩtagwo menopause gũikia guoko mũhuko ũguo ũkaigua ti kĩndũ ya mũndũrũme nĩyo ĩtagwo menopause rĩu koguo nĩ tũrathaithana mũno twĩtĩkĩre andũ aitũ ona tarĩu hau tũkinyĩte ndakondera andũ kũrĩa tuma Nyandarũa ona rĩu anake aya kĩrĩa tũrabatara kĩnene mũno nĩ kũmenda mũno tũmende mũno tũmonie wendo mũingĩ atumia maranjũririe handũ ithuĩ rĩ tũkũhoya ũirua na nĩ mathire othe bara no nĩ ngũmateithagia na ngamera mheshimiwa Irũngũ Kamata ũmwe mũtheru ũmwe mũtheru ti mũrũ wa nyũkwa ona aya atheru gũtiaria nyũkwa mũrũ wa nyũkwa nĩ ũcio wĩ hau bara ũcio ũranyua na nĩwe ũgũthiĩ kũhoywo irua makanjũria e mũrĩu ndĩrauga ii e mũrĩu ũtũme mũrũguo hau acio kwanza nĩega mũno matirĩ hathara matitindaga magĩtũhinyĩrĩria ta tũkoraga nyũmba maikarĩte thĩ ũcio wĩ hau bara no kũmwĩra ũkũmwĩra mwana matano twarĩra mama guo harĩa atindaga athiĩ atwarĩrwo hau egũtinda kambĩ akĩina ndauga Kĩmani wa Wanjirũ ahone arue na ahone ici ingĩ ciothe nĩ ngoma gũtikĩrĩ kĩrathimo kĩigana ũguo tondũ ndĩrera andũ no mũhaka twende ciana ici nĩgetha maũndũ maya mareciria makagaga kũingĩra mũno thĩinĩ wao nĩnjũĩ nĩ muonete tũgĩka program na gũkũ tũmĩkĩte o harĩa makwa program ndĩreta mama boys mashinani tondũ no mũhaka anake aya tũmaresto na tũmatũrie harĩa Ngai endete magatũra tondũ ona rũciũ rwitũ nĩ mũrona tũingĩhirie atumia nĩ mũraigua ciana citũ nyingĩ cianake nĩ cia Wanjirũ nĩ wa Waithĩra nĩ wa Werũ wa Nyambura nĩ Kĩmani wa Nyokabi nĩ wa Kamau wa Wangarĩ maũndũ maya tũkonaga tarĩ nomo athuri aya no mũhaka tũmenye marĩ arĩkũ aya maratũma ciana citũ wa Nyambura na wa Kamau na wa na wa Wanjirũ tondũ he mũndũ responsible na tũĩ koguo nĩ kũmenda na kũmatũria na kũmatũria tũmamenyereire ngĩrĩkie njuge atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũhete responsibility na agatwĩtĩkĩria akaheo mũndũ ũtungata ũrĩa mũhete na thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ tũgĩte na inegene rĩingĩ mũno o mũndũ mwena wake tũkagĩa na inegene rĩingĩ tũkagĩa na inegene rĩingĩ na niĩ nĩ ndĩrenda kwĩhoya niĩ mwene na hoyo na arĩa twathurirwo nao that we got to do what we have to do tondũ nĩ twereire andũ atĩ nĩ tũkũhingũra aggregation centers tũkĩra andũ anga nĩ tũgwĩka atĩa na maũndũ maya mothe nĩ tũrahoya Ngai atũteithie nĩgetha twakinya mweri wa mwaka wa 27 niĩ nĩgetha nginyanĩrie harĩa niĩ ndakwĩrĩire wĩra ũrĩa warĩ wa mama kaunti ndehe mathabu mũmakĩre ũrĩa warĩ wa aya MCAs nao matindĩkane naguo kaunti na gavana 27 ithuothe tũrehe mathabu tũmakĩrwo o mũndũ amakĩrwo MP arehe wake tũmakĩrwo ihoya rĩakwa kũrĩ Ngai niĩ nĩ mũthenya ũcio wakinya ngarehe makwa mũmamake na muona magĩrĩire mũkiuge marks iria njagĩrĩirwo nĩ kũheo ngũkĩũria Ngai wa mwarathime bamĩrĩ ĩno amaige wega amatũrie amatũrĩrie gĩtĩo itũra-inĩ na amatũrĩrie ona mamenyereirwo noguo amatiga nyũmba-inĩ ya Ngai manicaimwo mwĩna ciara gũciara mũciaranĩirwo nao Ngai amũtũrie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tondũ no gũtarĩ na hathara morutani maya make mothe mararutanwo marakinya mũthia no gũkũ twatũra Ngai nĩ egũtũteithia rĩu koguo tũkiuge atumia arĩa mũtarehete certificate cianyu Kiambu gwĩtĩkĩra mũrehe nĩgetha naniĩ mũkĩmakĩra mũgakiuga ndamũheire mbeca cia ikundi cia atumia nĩgetha tũhote kũregister atumia acio tũmahotithie kwĩempower na gũthiĩ na mbere Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na he bamĩrĩ ĩno thayũ na amatũrie thank you mũno. Rĩu ihinda rĩrĩ ndĩrorio njĩte the former governor and the first governor of Kiambu County, Mheshimiwa ũrĩa wĩna kĩhara kĩnene biũ.